Mũciĩ-inĩ mwerũ wa ciana cia Ngoriai ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe mwena wa Maĩ Mahiũ nĩkuo arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ wa mũiyũro wa maĩ mathamĩirio kuma cukuru-inĩ wa Ngea kũrĩa marahũrĩte kambĩ. Gũkũ tũracemania na Mĩrĩ Wanjikũ na Martha Wanjirũ arĩa maraikara gũkũ thutha wa nyũmba ciao gũkuo, no ona magĩikaraga gũkũ marĩ na kĩeha gĩa kũũrwo nĩ andũ a bamĩrĩ ciao a hakuhĩ arĩa matarĩ maronekana nginyagia rĩu. Nĩtwakuirwo nĩ maĩ twĩna ciara ciakwa, mathaa-inĩ rĩrĩ akuirwo na sister yakwa nĩakuirwo na nginya ona bamĩrĩ ya sister yakwa nĩyakuirwo. Rĩrĩa sister yakwa makua ũcio sister yakwa nĩakuire, kairĩtu gake nĩgakuire, mathaa-inĩ rĩrĩ nĩakuire. Aya angĩ ciana ciakwa ici igĩrĩ nĩcionekete, he kamwe gatonekete, na mũthuri wa my sister na mwana wake na ciana ciake igĩrĩ nĩcionekete ciho. Mwana witũ brother in law tagwo James Mungai arĩ nyũmba itũ hĩndĩ ĩyo kĩguũ gĩokire mũihũro ũcio wa maĩ, twamũtigĩte wika kũu. Hĩndĩ ĩrĩa twaiguire maĩ nĩmoka tũkĩanjia kũhũranĩra thimũ tũkĩriga gwekũ, yake ndĩingĩraga na ya neighbors acio angĩ ndĩingĩraga tondũ ona amwe nĩmakuire hĩndĩ ĩyo nĩũndũ wa maĩ, mĩĩrĩ yao nĩyonekete na angĩ mationekete. Rĩu twahũra thimũ twamuoga nĩtũgeretie kũmwetha kũndũ kũingĩ, tũgatrack thimũ yake na ĩkoneka yahoreire hau. Rĩu nĩtũramenya ndangĩkorwo handũ hega na nĩkĩo tũramwetha tondũ nĩtũĩ arĩ nyũmba thĩinĩ na nyũmba yathire yothe na gũtirĩ kĩndũ gĩatigarire. Kĩgirĩko kĩao kĩracora mbica cia bamĩrĩ cia andũ 30 arĩa matarĩ maraonekana thikũ 7 thutha wa mũtino ũyũ. We actually working na the families that have been affected, sababu hawa wanaenda wakituelekeza wakituambia sehemu hii fulani unaona hapa wakati maji ilikuja hapa ndio tulikuwa tunasikia watu wetu wakipiga kelele. Mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa matarĩ maronekana ĩgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ budget ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Ndĩndĩ Nyoro nĩcereire andũ aya na kuga nĩmekũhĩtũkia mbeca iria thirikari ĩrabatara nĩguo gũtangĩkĩra mabata mao. Ithuĩ tũrĩ ambunge mũno makĩria cia budget tondũ nĩwe tongoragia maũndũ ma mbeca. Mbeca iria ciothe makũhũthĩra kũnyitĩrĩra Akenya mahinda-inĩ maya maritũ, mbeca icio nĩtũkahĩtũkia mbunge, reke andũ a Kenya manyitĩrĩrwo ciũria ciũkage baadaye cia mbeca. Mbeca iria ciothe ikũhũthĩka nĩ thirikari, ithuĩ twĩ mbunge mũmenye atĩ nĩma gũtirĩ hĩndĩ kũngĩũka ũndũ mbeca iria ikũhũthĩkwo ciage kũhĩtũkio. Maya mathiĩte na mbere rĩrĩ mbura nene thiĩte na mbere kuura kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya makĩũrio gũthiĩ na mbere kwĩhũga mũiyũro wa mbura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.